Miriam Wamuthungu has once again landed a huge win. She has broken yet another record. Na Miriam Wamuthungu aihuritwo nĩ gĩkeno kĩnene. And also agĩkiuga ma she is so proud of herself. Na arũmĩrĩri na mafans ake nĩ arakorirwo akiumbũra ndeto ici through her social media pages. Akiuga ma nĩ ahotetwo mũno nĩ wendo wa mafans ake. Na Miriam shared the wonderful news agĩkiuga atĩ nĩarĩkĩtie kwîgwatîra Ûhotani Mûnene with her song, her latest song ĩrĩa akorirwo akĩrekereria some few months ago. The song has broken a major record na gũkorwo hit over 1 million views. Miriam Wamuthungu akiuga this is yet another 1 million views. The first one was her song Ihuru. The song surpassed over 1 million views a few months ago. Na Miriam agĩkorwo agĩkenerera ndeto ici na gĩkeno kĩnene mũno. Na rĩu yet once again she has surpassed another 1 million views with her new song Ũhoro wa Thutha-inĩ. Rwĩmbo ararekereirie just some few days ago. Na rĩu it has surpassed 1 million views. Na Miriam has shared the wonderful news. Ahotetwo mũno nĩ support ya mafans na arũmĩrĩri ake agĩkiuga God this is your doing. Another 1 million views in Ũhoro wa Thutha-inĩ song. Glory and honor be unto you. I am very much grateful and humbled to my fans, friends and everyone who supports me in any way. God bless you so much. Na nawapenda nyote. Ngai aromũthakarĩria mĩtũrĩre yanyu na amonekanĩre na njĩra ciothe. Kwa wenya waja subscribe, please do and share with your friends. Miriam Wamuthungu agĩkiuga atĩ her new song Ũhoro wa Thutha-inĩ has surpassed 1 million views. Na it is such a huge win and blessing to her. Na agakiuga nĩ ahotetwo mũno nĩ wendo wa mafans ake na akamacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ support yao. Were not for them ndangĩkinyĩte haha akinyĩte, na agakĩmera nĩ thank you mũno. Na a big congratulations to her on this major achievement and big win. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.